Thutha wa andu 23 gukua mwena wa Kangai kumana na njohi thumu, riu atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga mathiite na mbere gukumithia njohi ino makihita no nginya ininwo kaimana. Ni kuririkana nitwirega guthika andu aingi muno itura-ini ria Kangai ni undu wa kunyua njohi ya ibango, na tutongoretio ni president na deputy president na turi atongoria guku Kirinyaga ni tugwikira bidii hamwe na county government nigetha uhoro wa njohi ici iroraga ciana citu ihote kunino. Makiaria kanitha-ini wa ICK ngurubani Mwea matongoretio ni mũmbunge wa Ndia George Kariuki na munini wa speaker bunge-ini ya Kirinyaga Jinalo Jamumo. Atongoria maugite njohi ino ni icungiriirie hathara ya mioyo ya andu kuona ikoretwo igithondekwo na thumu. Atongoria maugite ni manyitanire hari kuhurana njohi ino o nginya matigirire ni athira kaimana. Shirikiana ndio tumalize hii janga, kwa sababu sasa tukikubaliana watoto wetu wote wakufe kwa pombe. Mimi niko na cousins wenye tulilewa pamoja na wamekufa. Ihinda-ini o riu atongoria ni maikitie ritana ya kuiga urumwe kaunti-ini ya Kirinyaga niguo gukinyaniria uthii wa na mbere kuri muingi. Haha makionekana kuhurira ndebe mũmbunge wa Ndia George Kariuki kuyukia utongoria wa kaunti-ini ino thutha wa gavana Anne Waiguru. Kazi na maundu ma githomo na maundu ma TVET tondu constituencies itu ciothe ciina TVET nigetha ciana citu igie na skills cia kwirugamirira. Thina munene wa Mwea ukoretwo ari guthukanga gwa bara iria igeragira migunda-ini ya mucere mwena wa Mwea. Atongoria makiuria mũmbunge George Kariuki kumethera kihonia gia thina uyu kuria eranire ati waki wa bara ici ni ugukorwo ugithi na mbere. Barabara iria cie maeka-ini kuria micere-ini ni tucokaniririe na MCAs na tukarikanira ati barabara icio ni tuguciikira maram. Fotera Muthingi TV njitagwo wa Mbui wa Mugo.